Nairobi na mũthuri wake wĩtagwo Johnson na Maina me Kitengela. Kabisa. Matiumaga Inoro. Ĩĩ, maikare o hau. Na tondũ thaa 6, mũthikĩrĩria, ina ndagĩka 17, thaa 6 ĩkĩhanda na nuthu, tũkorwo tũkĩrekereria mũtungatĩri witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na kwĩna SMS nginya ikinyĩte kũrĩa gwa 22989, no mbere ya tũrote SMS, SMS tũgũciandĩka ta 5 ũguo nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkania nacio. Ici ingĩ ta 10 rĩ, twĩna ndegwa bull gũkũ studio. Oh yes. Ũmũthĩ. Mũndũ wa Karĩndĩ ndaragunĩka nĩ ndereti. Ndagaikarĩire atumia mũno. Auga ndĩramũtwara wega. Atĩ atumia nginya tũtimenyaga twendaga atĩa, tũkĩũĩ twendaga attention, na attention nĩ mbeca. Atĩ attention nĩ kĩ? Ũgateithĩka wa Karĩndĩ. Will you see a person? Aigua mũtumia agĩkwĩra, "He doesn't give me attention." Nĩ mbia. Mbeca. "He doesn't give me money." Ũkĩona igue ithe wa Njoroge ona ndaheaga attention ona ndahe, ndũkanorie nĩkĩ. Ũndũ ũrĩa interesting nĩ atĩrĩrĩ, Kamonde witũ na wa Karĩndĩ, korwo mbeca nĩcio itũmaga mĩciĩ ĩrũgame rĩ, the richest people in this world nĩo mangĩrĩ mĩciĩ ĩrĩa mĩthaka mũno. Very true. No ũndũ ũrĩa very unfortunate, nĩo nĩkuo gũkoragwo na ndigano iria nyingĩ mũno. Very true, very true. Tondũ attention ĩyo ũraigua ĩkĩario nĩ wa Karĩndĩ rĩ, rĩu tũngĩmĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, nĩ ma kaingĩ nĩyo mũtumia, tondũ nĩyo ĩtũmaga mũtumia aume kwao. Ĩĩ, nĩ ma mbeca no cia bata, tondũ rĩu ningĩ nĩ ũracoka ũgakora atĩrĩrĩ, attention ĩyo atumia aya rĩ, macoka mathiĩ matonga rĩ, nĩ maramĩetha gwĩ tũmũndũ twa makara. Ũkamĩetha ũgakora kamonde ũguo arĩ akona kĩkari kĩnene kĩarũgama, rĩu ũkaigua nĩ ũrio kana nĩwe njonaga kamonde. Ĩĩ, rĩu ona niĩ to rĩu ningĩ ũkona atĩrĩ, haiya, ningĩ rĩu ti mbeca irendwo. Na ũmenye kamũre tondũ enda maũndũ maingĩ rĩ, akehotha. Kwanza wonaga hau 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 akĩingĩra ngari ĩyo, rwĩmbo rwa mbere nĩ "Ngwĩhotha". O kwĩhotha. Na ma moko-inĩ maku na ndũrĩ oho. Wega. Ngetũma. Biũ. Ndĩramenya ti mbia. Ũgetũma nginya rĩrĩa ũkagĩa kĩndũ gĩaku. Na ndĩmwĩraga atĩrĩ, na niĩ nĩ njugaga ũũ itegwĩtigĩra, na nĩ misquotagwo, tondũ rĩu niĩ nĩ nyendaga mũndũ aka misquote, no weka research ũkamenya ũguo ndĩraugĩte nĩguo. Ũngĩkona mwanake mũnini na mũtumia mũkũrũ, ti wendo. Either mũndũ he mũndũ mũhũtu nĩ ng'aragu ya wendo, na ũngĩ ng'aragu ya irio na mathĩna na tamaa. Ũngĩkona mwanake, ũngĩkona mũirĩtu mũnini, the 20s, 30s, ena mũthuri wa 65, 70, ti wendo. He mũndũ wĩna tamaa na he mũndũ mũhũtu. Rĩu hau nĩho ũigua mũndũ anjia kuga atĩrĩrĩ, "Age is just but a number." Korwo age is just but a number, thirikari ya Kenya ndĩngĩekĩrire no nginya ũkorwo na mĩaka 18 na gũthiĩ na mbere. Mangĩaugire weight, mangĩaugire tũroraga weight, tondũ gwĩ tũkana wonaga kena mwĩrĩ mũnene wa karĩ ndĩrona nĩ anjia gũthũka. No thirikari ya Kenya ĩkwĩraga atĩ akamonde kĩndũ kĩa mbere mũndũ akinyie kĩ? Mĩaka 18. No nĩ ithuĩ nduonaga kũrĩa mũirĩtu ũkona atĩrĩrĩ, ũmũrorete, tiga wĩtie gĩbandĩ rĩ, no wĩcirie na kĩbandĩ. No thirikari irarora mĩaka nĩkĩ? Tondũ nĩ ũĩ oro ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ, reasoning yaku nĩ gwĩthiaga. Koguo nyambe njuge age is not just a number. Rĩrĩa ĩroka nĩ matters. Andũ erĩ gũikarania, na nĩkĩo ndakwĩra ũngĩka njũragia atĩrĩrĩ, wakarĩndĩ witũ, nĩkĩ gũtirĩ mwanake ũthiaga na gũkũ ũguo gĩcagi-inĩ akagwa na cũcũ wĩna hau hena ngũ, akagwa nake akauga, "Niĩ ndona ũrĩa akuĩte mũrigo wa ngũma." Mandamwenda. Kana tũirĩtu tũtũ twa taũni, ũkaigua atĩrĩ, "Mani ndona mũthuri ũcio arathiĩ na baithikiri ĩyo, ũrĩa aracimba ũguo ibuti." Mandakena. Ndaigua ma ndarũgamia ndarũgamia gakari gakwa hau, ma ndauga ndĩmũrute tũke tũikare. Nĩ ũrĩ wona? Aca. Nĩkĩ wendo ũkaga o harĩ andũ arĩa mena V8? Nĩ indo. Nĩ indo. That is the reality ĩrĩa andũ matendaga kwĩrwo. Atĩa? Atĩ ũgĩkona mũndũ matiganĩte na mĩaka mĩingĩ rĩ, ta nĩ indo. Rĩu mũirĩtu ũgĩthiĩ hau rĩ, nĩ akoragwo akĩmenya atĩrĩ, niĩ ndathiĩ harĩa nyone indo, hau hatirĩ na attention, tondũ nĩkĩo ũkoraga nina mwaka ũmwe rĩ, nĩ agwetha ka attention na hau nĩ agwetha ka attention. Very true. Nĩ agwetha ka Very attention. true. Wanyita? Na rĩu nake mũthuri ũyũ rĩ, nĩ atigire mũkũrũ kũrĩa, rĩu haha naho rĩ, oka nĩ ũndũ wa tamaa na kũhang'ĩra kĩ mwĩrĩ. Ndĩka nĩ wanyita? Koguo tũgĩcoke harĩa tuma, na ngwĩciria mũthenya tũitahutia mũno. Ona tũtiarĩrĩirie. Tũtiarĩrĩirie mũthĩ, tũthire maũndũ Mangĩ. Basics marĩa ma bata mũno na nĩ mega. Mũno, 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 Kĩrĩa mũno, tũĩ nĩ mũno. atĩ ona next Wednesday no tũgakorwo haha tũkĩaria ũhoro wa wendo. Ĩĩ. Twĩna time ĩngĩ tũngĩthondeka maũndũ macio mothe. Nĩguo ta reke ngũmakie. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, kamonde witũ, basics cia gũthondeka mũciĩ rĩ, citigũkostaga anything, they are free. Basics The cia gũthondeka basics mũciĩ of a family, the ingredients of a good marriage are free. Ĩĩ, kwĩ maũndũ mangĩ marabatara mbia, but the real ingredients are free, nĩ cia tũhũ. One. Tondũ gĩtĩo gĩtigũragwo na mbia. Yes. Or respect, ah? You don't need money to pay attention. Hau nĩ njũĩ ndũranyita, kamonde. You You don't need money to pay to pay attention. attention. You can pay attention without money. Yes. You can pay attention. Aha. By the way. You don't need money. Ndũrabatara mbeca nĩgetha ũnjarĩrie ciugo ciĩna ũgima. Ndũrabatara mbeca kwĩra mũtumia ũyũ atĩ nama ũkoragwo ũrĩ o mũthaka oguo hana wĩ mũthaka. Na atumia, ndũrabatara gũkorwo wĩna ngiri mpesa kana ũburize kwĩra mũthuri atĩrĩrĩ, "I am sorry." Hau Ndũrabatara. Hau ũguo ndĩrakwĩrire hwaĩ-rĩ, nĩ kũrakara ndĩrarakarĩte na nĩ ndauga nĩ sorry, my dear. Kiugo kĩu harĩ atumia, he karwĩmbo kainĩtwo akauga atĩrĩrĩ, atĩ saying I'm sorry nĩ ũndũ ũrĩa mũritũ mũno. Ĩĩ, biũ. No ti kũrĩ atumia, nĩ athuri. Reke ngwĩre, na atumia sorry nĩ r r no yaka nĩ nona atangĩre Sorry. kuma sorry. Sorry. Aca Ĩ, ntugaga. mũthuri, nginya mũthuri, by the way, is both side. Arũme kũinũka na nyama kũu ti kuga sorry. Thank you. Kũinũka na mĩtu atĩ shopping ti kuga sorry. Nĩma nĩ ndĩronire message mũiki ũcio mũraragia nake. Sorry nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũranyitire na nĩ ndĩre nĩ mahĩtia, ndarĩ na Nĩ mahĩtia. acknowledge. Nĩ nda acknowledge mahĩtia makwa na nĩ ndauga nĩ sorry na nĩ ndĩrenda tũteithanie nĩgetha hote gũcenjia. Ndika nĩ twanyitanĩra. Coke ũndehere marinda hau. Nĩgetha Atĩ nĩ sorry. Kũrehe nguo rĩ, Kĩoyaga. no rĩu rĩ, haha rĩ, nĩ ngwĩciria twĩna maũndũ maingĩ tondũ no nginya twambe menye language yaku ya wendo. Love language. Love language yaku. Kikuyu. Nĩ wapi dulu. Kũrĩ my love language is Kikuyu. Niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩingĩra. Ndũngĩnjĩra ũndũ ũngĩ njigue niĩ. Ruga ĩngĩ. Ya wendo. Kũnina inyuĩ. Ruga ĩngĩ. Ĩyo ĩngĩ ya wendo nĩ wapi dulu. Wapi dulu. Mũmbunge waku. Ngai wega. Eh, eh. Akarĩ nĩ wathũkia ndeto. Indo marĩa mabataraga gwaka mũciĩ, ingredients cia mbere gũciĩtukania nĩgetha rĩu cicomore keki ĩrĩa ũrenda rĩ, rĩu hau nĩho rĩu mbeca ciũkagĩra. No maũndũ ma mbere ndauga kwarĩria mũndũ mĩario mĩega. Doesn't cost It anything. doesn't cost anything. Kwĩra mũndũ "I am sorry", kwĩra mũndũ na haha niĩ ndiũ ũrĩa tũngĩka, nĩ tũikare thĩ tũcenjanie meciria, kamonde. Nĩ njiguaga atarani aingĩ magĩtinda makiuga, ĩhĩ, mũthiĩ mwethe anga after 3 weeks, mũthiĩ anga road trip, anga kĩ. No tũikare haha nyũmba kana hau nja tume ũguo twĩ mũgũnda tũkĩrora mbembe na mboco, twĩrane ciugo. Very true. Tũtirabatara, by the way, he bata ũrĩkũ ũtwarwo nĩ mũndũ marindi ũkarumĩrwo kuo? There's no need. There's no need. Very true. Tika mũkĩrumĩrwo o hau. Tikaboke we nawe, kamonde, niĩ ndinauga ũguo. Kamonde nĩ mũndũ mũru kawarumu. Arumĩrwo moko. Mwathani, nĩ tũkũririkana ndungata yaku, nĩ tũkũmĩambararia. Let me tell you, Ũrumĩrwo he bata ũrĩkũ makohokoho. wakĩrwo nyũmba reke Warumĩrwo na gũkũ makohokoho. Kaba ũnumĩre utawala. Ndageithia Jeff Kurio harĩa arĩa akĩgeithĩke. Ĩĩ. Thiĩ Thiĩ na mbere. By the way, Ndakũ-interrupt. he bata ũrĩkũ mũndũ akũgũrĩre V8 akũrumagĩre hau akwĩrage ndũrĩ hakiri ũhana mwana? Very true. Ĩ, he bata ũrĩkũ mũndũ agwakĩre kĩnyũmba kĩnene no akũrumagĩre kũu na akũrumithania na ahiki angĩ, agũtũmagĩre mbica mena ahiki angĩ atĩ rĩu aya nĩo rĩu mekuo, you know? Koguo indo iria basic na hau nĩho tũragĩra mũno nĩ atĩ number one twagĩrĩire gũcimenya nĩ cia tũhũ. Koguo na rĩrĩa ndanjia kũgĩa indo ciakwa rĩ, ngaririkanaga atĩrĩrĩ, kũrĩ indo cia tũhũ ibatarĩkanaga kuma kũrĩ, you know, ũguo twauga ĩyo ũrauga attention. Yes. Aya, kĩu athuri twĩ tugaga kĩ kũhe gĩtĩo, attitude njega. Nĩ kũrarĩ na mbara mũno ngĩra atumia na nĩ ngagĩũka tũkĩaria haha na ti kũmaingĩrĩra, ngamera atĩrĩ, nĩma no ũmenye mũthuri waku he tũmahĩtia ahĩtĩtie, no rĩu ũguo wakĩimba rĩ, Gũkĩra kĩrĩma rĩ. Kũimbũrũrũ. Wakĩimba rĩ, mũthuri ũcio wĩna kũrakara kũu gwaku nĩ gũgũteithia? Githĩ ti ũkĩmenya ndũmũcabu kĩrĩa wagĩrĩire kũmũcabu, then twethe ihinda na wĩyarie frustration ciaku harĩa tũkwĩra ngũkwĩraga ũtukũ. Mũtumia mũgĩ, cabu mũthuri waku rũcinĩ, mũhe ka breakfast, warĩkia ũmũrie atĩrĩ, "Ũmũthĩ ũgũtinda kũmaindia?" Ndĩna mĩbango, ndĩna ndũĩ athuri aingĩ manjia kũgĩa mbia matiugaga mũndũ atarĩ kĩndũ, nĩaugaga gũtinda gĩbanda-inĩ, ndarĩkia ngere mboga, ndirĩ na ũndũ, kwĩna maomboreci. Ndarĩ nĩ atĩa? Ĩĩ, na no nyende gũkĩhana ona ngĩaria hau mheshimiwa wagu kũrĩa gwitũ kanini kega. So nĩwe ndambirie gũthura. Oh, by the way, eh? Kũrĩa gwitũ nĩ wa kũrĩa tũhe mũhe pole. Rĩu athuri rĩ, mũndũ aheanaga mũtaratara wake rĩrĩa atarĩ kĩndũ. Ndarĩkia hau kwĩna mũrata wakwa wĩna maomboreci harĩa tũingĩre, no gũka. No gũcoka gũcoka. Njoke ngĩũka na Ndigũcererwo iria. ũmũthĩ. Ĩĩ, ndigũcererwo. Ĩrabia. Arĩa tiga ciũria nyingĩ, nĩkĩ he kĩndũ mũtarĩ? Gũtirĩ kĩndũ mũtarĩ. Nĩkĩ mũtarĩ? Nĩ TV ĩtarĩ ndĩhe? Nĩ ndĩhe. Nĩ Citizen Digital mũrenda? Mũnjĩra-inĩ mbeca cigana? Ĩ rĩu rĩ, ciana rĩ, nĩ ndĩronire John nĩ ara ndiũĩ nĩkĩ maroranire na mwarimũ ũyũ. We menya ũrĩa ũgũthiĩ, menya ũrĩa ũgũthiĩ, mũbange ũrĩa mũgũbangana, mũnjĩre nĩkĩ kĩrabatarĩkana, nĩ mbeca cigana irabatarĩkana, tondũ we ũreciria atĩrĩrĩ, nĩ ũkũhingia wĩ mũndũrũme mabataro maku mothe na kĩ? Na mbeca. Na mbeca na ũtonga waku. Ndũkana wanyita? Koguo kĩndũ kĩa mbere twambĩrĩrie hau atĩrĩrĩ, basic cia mbere rĩ, iria inogagia mũndũ thĩinĩ wa kĩhiko na cia ikanogia atumia rĩ, nĩ maũndũ marĩa matarĩ ma mbia. It 90% ya atumia matiumaga kwao nĩ ũndũ wa kwaga mbia, nĩ ũndũ wa kwaga irio, nĩ ũndũ wa kwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mambagia kuma nĩ kwaga indo iria citakostaga mbia. Oh, imagine. Do you agree with me? Very true. Attention. 100%. Ĩ. 100%. Attention. Respect. Respect, emotional connection. Protection yeyo. Kwaga rĩrĩ, this man ndaragũ protect. Time. No, atĩ tamu. Time. Tamu. No yo, it is not a slip of the tongue. Nĩ ũrathiĩ wega, nĩ ũrathiĩ wega, Kamonde. Ndauga tamu. Kamonde, you are heading in the right Maraga tamu. You are heading in the right direction. You are, Matirayo tamu. Yes, you are heading in the very right direction. Ndũngĩtinda na kũu we ũkona mĩtu na cukari na Raya na ta. Karegana tamu. Ah, rĩu nĩ too serious. Too serious. Kamonde, nĩ ndĩrona nĩ ũkwanjia kuoya wĩra wa ũtarani. Ithe tiguo? Kiugo gĩaku kĩmwe kĩrahũra cito ithano na Wega. makarĩte. Tũmatige kuimana tamu. So ĩyo ndĩngĩgũrwo, ĩyo ndĩngĩgũrwo na mbeca. Ona Ndauga indo iria itangĩgũrwo. Ĩ, Nĩ ndacimenya. ĩyo yani Ĩ, tũthiĩ na nĩ mbere. mwathũkia ndeto ciakwa Mũtungatĩri. mũno ũmũthĩ. Mũrangenia. Rĩu rĩ, indo iria itagũragwo na mbia nĩcio icio tũraria ũhoro wacio haha, wa karĩndi. Tondũ rĩu rĩ, mũndũ ndagĩkorwo akũrumire ona ndarĩ arakwarĩria. Nĩko ka ndĩmwĩre what communication means to men and what communication means to women. Thank you. You know they are very different things. Asante. Kwanza hau nĩho ndeto ĩgakorwo. Taheana namba yako. Ah, njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull. Kũrĩa TikTok nĩ Pastor Ndegwa Bull. Kũrĩa Facebook no Pastor Ndegwa Bull. Namba yakwa ya thimũ, tondũ nĩ nyonaga andũ most of the time Tuesdays, nĩ 0721 151 743, 0721 151 743. Mũngĩbatara kwanyu kanitha-inĩ, no woe namba ĩyo. Wĩ mũtungatĩri, wĩ chairlady, ũnjĩte, nĩ njũkaga kwarĩria andũ na kũu ũguo tũgoka tũkanĩria nĩgetha tũkagĩa na ũgĩ. 0721 151 743. Ngĩtungatagwo haha itũra rĩa Rũirũ, na mũthenya wa Sunday nĩ ngakorwo hau Rũirũ handũ hetagwo Elgon Plaza, hau nja ngĩka gĩthomo kĩa nja. Niĩ ndĩ mũhunjia wa thoko, wa radio na wa thoko. Na mũthenya wa mweri 22 twĩna kesha nene mũno oro hau Rũirũ kanitha-inĩ, na nĩ ndakĩnyita andũ ũgeni. Niĩ ndihunjagia itekwaria maũndũ ma family, tondũ ona tũtarĩ tũrakinya igũrũ nĩ wega wakarĩ tũtikakinye ningĩ tũnogete mũno, tondũ kũrĩ andũ magakinya marĩ anogu mũno nĩ kũnogio nĩ maũndũ ma wendo. Thank you. Gĩtagwo Pastor Ndegwa Bull. Ngai amũrathime. Niĩ nĩ gũcokia ngatho mũno, wakarĩ na Kamonde, nĩ ũndũ wa kũnyonera mweke. Na ona ndigwĩciria ũmũthĩ nĩ twahutia nginya one eighth ya maũndũ marĩa ngwendaga tu twarie, koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmaria. Wĩna SMS nyingĩ mũno haha, reke tũkũnengera ndagĩka ta ithatũ ũguo nĩ ũndũ wa SMS ingĩhota gũcokeka. Tũrĩrie mood swings, mtu anafaa kuvumilia. Atumia maruga wa Karede Power, Wanita kutoka Nyeri, show has made my day. Mũhunjia ũcio nĩ wa mwathani, ĩtamwĩre andeithie, ndĩ na thĩna, nĩakũnengera namba yake. Gũtirĩ, these men don't like saying "I love you". And buy clothes for your wife. These days women buy for themselves. Wangari Maina, asante sana. Mimi naitwa Julia, niko na shida ya njaa. Okay, ũcio nĩtũkũmũrora baadaye. Ndenda kuona arĩa mararĩria Ndegwa Bull wa Karĩndĩ nĩ Ciro kutoka Gatito. Pesa si kitu, tunataka time yao. Thank you. Mimi natakanga kupewa attention na time. Nyoraigua atumia eh? Tabe wa Karĩndĩ wĩkuo biũ, tũtetere tũtikahinyĩrĩrio. Ndingĩtĩkĩra atumia mahinyĩrĩrio. Mũtumia nĩ indo ũngĩremwo nĩ ora nĩ ndicũ. And he is right. Nĩkĩo ndauga attention na time ĩno rĩ, mũmĩnyihie muge nĩ mbia. Attention muge o rĩmwe nĩ mbia mũrenda. Icio nĩ indo igĩrĩ ngũrani. Nĩ tũgũka gũcichambua wega. Taigua mũrĩega, niĩ ndĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 20, ndirĩ ndona ndariri cia wendo. Twacemanirie mũthenya ũmwe na ngĩhika. Ona inyuĩ mũtakĩhikanirie nĩ wendo. Atĩ wakwa ndigire akiuga ndĩna mane kana ndirĩ na mane na ndiramũhe, rĩu ngoragwo ndĩna mbeca na ndiramũhe, rĩu ngoragwo nyiki ngĩthomithia ciana na rĩu ndĩ gwakwa na no araigua ũiru. Bas. Okay. Nĩ mũndũrũme ũcio kana nĩ mũtumia? Rĩu ngwĩciria nĩ mũtumia wa mũtigire. Tondũ ndarĩ na mbia. Wa Karĩndĩ wendo nĩ ũtumumu na ndũrĩ mĩhaka. Asanta. Nilipata mzee ametumiwa dunes na msichana viewers. Na msichana viewers. Niulizie Ndegwa kama mtu anaweza tumiwa such photos without any relationship. Nilimuuliza akakataa, ameruin 10-year marriage. Oi magai. Nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ ruo mũno na nĩkĩo haragĩrĩria atumia na ũka kũmaharĩrĩria. Ona ũngĩona gathuri kau gaku ta ke mũraika, ũtigagĩrie ngoro yaku he kĩndũ gĩtagwo frustration. Mũndũ ũyũ to nĩ mũndũ, nĩ human being, no eke ũndũ o wothe ona atarĩ areka, either nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku, nĩgetha wambie kũharĩria ngoro yaku na ũkeuria kana kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmũtiga, kana no tũikare thĩ tũtekũrumana na tũtekũnegenania, twarĩrĩrie tuone kana mũndũ ũcio, tondũ no mũndũ, nĩ human being, either nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia. No ũgatigagia, njĩraga andũ othe, ũgatigagia kanafasi, room, a room for frustration. Oh, gako frustration. Mũndũ wothe ũranjigua, either ũhikĩtio nĩ pastor, nĩ bishop, nĩ prophet, prophetess, no hingo ciothe no ũringwo nĩ cũkũ any time of the day. Maandĩko maugaga thĩinĩ wa Jeremia, mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Mũndũ ũcio nĩ mũthuri waku, ciana ciaku, andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie, tigagia room. Koguo mũtumia ũcio ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, itua rĩa gũikara kũu kana rĩa gũthiĩ rĩ, nĩ rĩake, no harĩ mathabu tũngĩka na tũranie na tuone anja. Thank you. Thank you. No atigagie room. Mũndũ wothe ũranjigua atigagie room ya kũmakio ma. Amenye. Hau kwanza kau ako nĩ ũkapchaga kau ũkapcha ũmũthĩ. Mũndũ wothe wĩ kĩhiko-inĩ, either ũhikĩtio nĩ bishop, nĩ prophet, nĩ ũhikĩte kwanza mũtumia wothe, tigagia room for ma. Ma. Yeah, yeah, very important. Thank you. And my husband hukuwa na mapenzi. Hakuwa na mapenzi juu alikuwa anaenda anakaa asubuhi na anachana miraa kila siku, mchana anashinda amelala, hajali mtakula nini. Tukikosa chakula tunakula kwa mamake. Alinichapa nikiwa na ball nika home. So nafaa wakati nilijifungua hajawahi hata ona mtoi na hatusaidiangi. Can I say kuna mapenzi? Warũmĩrĩire ngiũĩ nĩ njũkĩ mwana witũ. Weciragia gũtwara ũkĩ-inĩ nĩwe kũrĩa ngĩroragia mũndũ tondũ mwambanĩrĩirie ũyũ ũrarĩa mĩraa-rĩ, nĩkĩ weciragia ũngĩmũcenjia? Tondũ ĩyo nĩ part ya maũndũ marĩa tũgũka kwarĩrĩria. Na nĩ njugaga ũũ na nĩ gũkaga nĩgetha tũcenjie narrative ĩyo. Tũgĩkũra tũreragwo nĩ atarani arĩa mararĩ ho a mĩaka ĩyo atĩrĩrĩ, atĩ Ngai akũheaga raw material ũthiĩ wĩcongere kĩrĩa ũngĩenda. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Gũtirĩ kĩndũ wona mũndũ ũguo ũkamenya mũndũ okaga arĩ a whole human being. Kwanza nyingĩ nĩ mahiga. Ndagũcenjagia. Ta rĩu we kwanza maita marĩa wendetwo mũndũ angĩgũcenjia kĩ? Ona kĩ? Gũtirĩ Ngai ndangĩkũhe raw material. Wenda raw material thiĩ ũgũre mbaũ raw material wake. Wenda raw material thiĩ ũgũre indo na kũu bara. Nginya ona mbũri ũtangĩkĩheo raw material ũkagĩa nĩ mbũri. Ũkahe mbũri. Mbũri nĩ mbũri. Yeah. Koguo rĩ, mwarutanire kũna mũndũ ũyũ kairĩtu. Hau hatiarĩ wendo. Yes. Kana kajaba kamuonagia marĩa. Ati Wakarende, mimi niliambiwa si yuko wa maana kushinda marafiki wake. Bado ananipenda. Ah, nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa rĩrĩa me marakara-inĩ na mũgĩcokanĩrĩra na mũndũ rĩ, kũrĩ mũndũ ũhingũraga kanua akaria ciugo iria atamanicĩte ngoro-inĩ yake. Oh, ima. Koguo rĩ, no ũrore ũrĩa mwarangagia Aha. na conversation yambĩtie atĩa, tũmenye kana no akwendete kana ena bata nawe. Thank you. Ĩĩ. Heana namba yaku rĩngĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũcario nĩ andũ marenda mathĩna ma kĩhiko, rĩngĩ kwaria na mũndũ araigua no ende kwĩhitũrũra, ti kwĩhitũrũra, Kwĩitũrũra. Ĩĩ, ũngĩenda kũnjarĩria, niĩ nĩ nyendaga kũhe andũ nafasi ya kũmathikĩrĩria itekũmatuĩra. Namba yakwa ya thimũ oro rĩngĩ nĩ 0721 151 743. Ũngĩkorwo wĩ kũraihu na Nairobi, nĩ twĩkaga online counseling, tũkabuku ithaa, na nĩ wega kwĩra andũ rĩu rĩrĩa ndĩkĩrĩ kũu online nĩ ndĩmarĩhagia gũkũ nĩkuo njũkaga kũmahe ndeto ciothe tũhũ, nĩgetha mũndũ agĩũka kũnjĩra nĩ ndĩrenda twarie ũndũ mũigana ũna, ũkwanjarĩria na thimũ, tũbuku session yaku ya ndagĩka 30 kana ithaa, nĩgetha twaranĩrie na ngwĩre ũhoro ũrĩa wa ma nĩ ũkũhona. Ona mũthuri waku angĩkorwo ndarĩ rĩndĩ gũcenjia, we no wambe ũcenjie nĩ ũndũ wa future yaku. 0721 151 743. TikTok nĩ Ndegwa, Pastor Ndegwa Bull, na Facebook no Pastor Ndegwa Bull. Ngai amũrathime na tũthiĩ na mbere na kũmenyanĩra na kwendana na kwĩyenda. Thank you. Igua ũhiki kũgĩa mũrĩo. Kĩana chari aiguaga iganĩire mũno, kana ĩna ndĩmu ĩiguaga ĩkenete mũno. Nĩndoraga guka akina cũcũ witũ ũrĩa matũranĩtie mũrĩithi ngatheca mũno, no ndarora baba na mami ngamenya ũrĩ mwatĩ. Ũhiki wĩ mũrĩo, aĩ wĩ mũrĩo, ũhiki wĩ mũrĩo, aĩ wĩ mũrĩo, ũhiki wĩ mũrĩo, aĩ wĩ mũrĩo, ũhiki wĩ mũrĩo, aĩ ũhiki wĩ mũrĩo, ĩĩ. Ayobire Adamu akiona mboekete mũno, kĩmũmĩra wa Adamu agĩkena mũno. Nyina mageria Ngai nĩgũtũmbĩra atumia nĩguo matũkenagia tũtikamboeke nĩ ũtũro, tondũ nake Ngai orĩndĩ nĩacanũkĩte atĩ ũhiki wĩ mũrĩo, aĩ wĩ mũrĩo, ũhiki wĩ mũrĩo, aĩ wĩ mũrĩo, ũhiki wĩ mũrĩo, aĩ wĩ mũrĩo, ũhiki wĩ mũrĩo, aĩ ũhiki wĩ mũrĩo, ĩĩ. Thaa 7, mũthikĩrĩria, ĩtigĩtie ndagĩka 21 peke yake. Yes. Ah, na nĩ mwageithio nĩ Jeff Kuria. Nĩ twageithĩka sana. Na kwa mitamboni tena sana. Ĩĩ. Ĩĩ, ndarĩ na ũru. Nĩ twageithĩka sana. Ĩĩ, na kwanza mataro macio nĩ ma mwaka mũno mũno mũno. Kĩhatĩka-inĩ. Ĩĩ, aca Jeff, kĩrĩa kĩngĩka atĩ mũno no anga kũgatha. Akorwo kũgatha kũregana indo. Guoko. Ndangĩgĩkorwo. Ani ndĩronete ka video kangĩ Jeff arekaga akĩũrio indo iria ekĩrĩte nĩ cia mbeca cigana, sijui jacket, kiatu, nini. Arauga nĩ mbia cigana? Ũhiki wĩ mũrĩo, ĩĩ. Tiga nĩ ngũkuonia, mũthikĩrĩria, kũrĩa gwa 22989 na kwĩna andũ aingĩ mũno makinyĩte mwena ũcio. No mbere ndaya, reke tũthiĩ kũrĩa kwa M Ajira. Tũkũria atĩrĩrĩ, wĩ ndereba wa turera wĩna experience ya makĩria ma mĩaka 3 na driving license ya CE? Angĩkorwo wĩna maũndũ macio, M Ajira nĩ mabatairio nĩwe. M Ajira nĩ marandĩka makĩria ma ndereba 500 a marori, na ũkorwo wĩna ũkũrũ wa mĩaka 45 gũthiĩ na thĩ, ũtũmwo ũkarute wĩra Saudi Arabia. Na rĩrĩ, ndũgĩtĩkĩre kwagĩrithia mũtũrĩre waku wa thutha-inĩ na mũcara wa nginyagia 130,000 oro mweri hamwe na mileage bonus. Interviews cirathiĩ na mbere Mombatha, na nĩ kwambĩria wa gatatũ. Wa gatatũ nĩ ũmũthĩ, by the way, eh? Ĩĩ, wa gatatũ nĩ ũmũthĩ. Rũciũ Aramithi, Juma 15, na Jumamothi 16. Na no ũcerere website yao www.m-ajira.com, ũapply oro rĩu nĩguo ũheo mweke wa gwĩka interview, na ũmenye mĩeke ĩno ĩraihũrio nayo nayo, na gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra interview atetĩtwo, nĩ kuga gũtirĩ na walk in. Yes. Lazima ukuwa umeenda kwa website na ukaregister. M Ajira, your gateway to global opportunities. Yes, yes. Tũgwete na ya fistula. Eh. Tũkwĩra atĩ mũtumia angĩrũmwo nĩ ruo rwa gũciara ihinda iraya na age gũtangĩkĩrwo na njĩra njagĩrĩru, nĩ agĩaga na irima njĩra-inĩ yake ya ũciari, na thĩna ũyũ wĩtagwo female genital fistula, na ũtũmaga kahinda kanini ona kanene koimagĩre hau, gategũtigithĩria, na kwa ũguo mũtumia ũyũ agakora nĩ arathembwo nĩ andũ, akenda kwĩikaria na akagiĩka meciria-inĩ nĩ ihoru. Nĩ ũndũ mwega, na ũndũ mwega nĩ atĩ fistula nĩ irigitagwo. Yes. Mwaka ũyũ tũgĩkũngũĩra International Day to End Obstetric Fistula, nĩyo IDOF, Royal Media Services, The Flying Doctors Society of Africa, M-Pesa Foundation, na anyititemi angĩ nĩ maharĩrĩirie ũrigiti ũtararĩhĩrwo wa fistula thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta National Hospital, na nĩ kwambĩrĩria Friday tarĩki 15 nginyagia tarĩki 22 Mĩĩ mwaka ũyũ, nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria atumia na airĩtu arĩa mena thĩna wa fistula. Yes. Gũthũrimwo na kũheo gĩtanda thĩinĩ wa Kenyatta National Hospital gũkambĩrĩria tarĩki 15 Mĩĩ 2026, na no ũhũre thimũ ĩno nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. 0800 722 600. Nĩ tũnyitanĩre gũcokeria atumia na airĩtu arĩa mena fistula mwĩhoko wao, nayo ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Mwago wa ngemi naguo mũthikĩrĩria nĩ tu this Saturday, barabara ciothe irorete Bustani Gardens, neno nĩ Ngemi Seniors, ũguo nĩ kuga nĩ ngogoyo. We ũraigua rĩngĩ mĩago ya ngemi wamĩigua wĩciragia no ya mbeũ njĩthĩ, rĩu haha nĩ ũbacĩrĩirwo wega, we wendete nyĩmbo icio cia before kidogo. Tũrauga Saturday no kuma thaa 9 cia mũthenya, Bustani Gardens nĩ harĩa Red Hill Tigoni. Yes. In fact, A on the road ĩhutĩtie baraka na tũgathiĩ ũguo mpaka che. Wega. Rwĩmbo ũringithĩrio nĩ Samido Wahome wa Maingĩ, JB Maina, Steve Rogers Agasheni na CDM Kĩratũ. No ririkane no ũkorwo ũkĩona ticket yaku ũngĩthiĩ thimũ-inĩ ũhihinye star 826 star 17 hash, 170 hash. Eh. Star 826 star 170 hash. Ũguo peke yake mwago premium kana Ngemi premium, mwago mũbacĩrĩre. Yes, yes. Ndiramenya kana ng'ang'a etiarĩ. No reke twambe tũrĩhe mbiru ĩmwe ĩrĩ haha, coke tũcoke na SMS cigana ũna kũrĩa gwa 22989, na kwĩna SMS nyingĩ mũno. Yes. Tũrĩhe mbiru ĩmwe tũcoke tũng'etie arĩa makinyĩte mwena ũcio, nĩguo tũmenye kũhana atĩa. Gũkũ nĩ kwa Inooro. Good afternoon. O mũndũ nĩ arĩ kĩroto gĩake, o mũndũ wothe nĩ eciragia maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere mũtũrĩre-inĩ oro ũndũ ũmwe na biacara-inĩ. Equity Bank nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya thĩinĩ wa Equity Asset Finance. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria na hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Hĩndĩ ĩrĩa kambuni ya insurance yaigwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri kana under receivership, Policy Holders Compensation Fund rũhonge rwa thirikari nĩo marĩhaga mũndũ ũrĩa wĩigithĩtie na kambuni ya insurance, na rĩu nĩ mambambatĩrĩtie marĩhi mao. Ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra nani o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ũhikie na njari aiguaga iganĩire mũno, kana ĩna ndĩmu ĩiguaga ĩkenete mũno. Nĩndoraga guka akina cũcũ witũ ũrĩa matũranĩtie mũrĩithi ngatheca mũno, no ndarora ba Ng'ang'a wa Njoroge nĩ gwĩthagathaga arethagathaga, na agĩthagathaga ũguo arethagathaga nĩ ũndũ wa mohoro mathaa 7. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikĩhanda thaa 7 nĩ ũkũigua atĩ ndagĩtarĩ Dan Gĩkonyo kuga Gachagua arĩ ũgwati-inĩ wa mũrimũ wa ngoro hĩndĩ ya kũhagũrwo gwake. Thingira wa iregi ũrauga ũrabatara bajeti ya birioni 20 mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Na ekwĩrwo atatũ gũikio ngono mwena wa Kĩmuka kũrĩa Kajiado Ũkabi-inĩ marĩ na nyama cia ndigiri. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu nĩ tũgomane thutha wa ndagĩka 14 ciũkĩte. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Na huzuni rohoni mimi simbi nalia, namlilia Malebo amekata kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo, bado hajabadilika, sasa simbi nalia. Yeni wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utotoni tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga, si yeye peke yake, ninao wengi rafiki. Niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili, wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi Yesu, amewasamehe, amebakia Malebo. Tangu zamani huwa akinitafuta, aninunulie changa, bangi, sigara na bia. Nikimwambia Malebo ninunulie chakula, matusi tanitukana, amelalia masikio. Menitusi Malebo, uongo kuninenea, mimi nimemsamehe, najua tatizo lake. Yeye mtumwa wa dhambi, anataka ukombozi, atakapokubali Yesu atamkomboa. Na kuita Malebo uje kwa Yesu tubu, yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litaandikwa mbinguni, takuwa kiumbe kipya, ya kale yote tapita. Mrefu alivyokuwa mbaya, tangu alipokubali kumpa Yesu maisha, ameshambadilisha, sio mrefu wa kale, sasa anaihubiri injili yake Mwokozi. Hawajua vizuri pili na tatu pamoja, walivyokuwa wakali watoto wa mtaani, sasa wameshaokoka, wamechanua vizuri, wote wameshaolewa, wana watoto nyumbani. Meshanawa mikono, damu yako sidaiwi. Yesu anayekupenda, njoo kwake anakuita. Unanijua vizuri, sina haja kueleza. Yesu linibadilisha, nawe takubadilisha. Etagwo Pastor Faustina Munishi na mlilia Malebo. Malebo le. Na Malebo ni wengi. Huku kwenda Malebo? Ah, wengi sana. Hapa kwa Inoro? Hapa kwa Inoro Malebo ni wengi. For example, Jomo wa Nyathira. Mwingine. Joy wa Macharia. Mwingine. Karimbo. We. Kutia mashaka, najua kazi yake. Hapo hapo nimetoa. Hapo nimeondoa. Wakarende, biashara rede, Malembo. No ũngĩ malebo. Marembo, marembo nĩ nyingĩ. Eh. Ta akina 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 Nĩ wengi gũkũ mũndũ ũtarĩ marembo no Jeff Kuria na mũturi wa mũirũ. Nĩ ũgũtaranga. Karĩndĩ tatara rĩngĩ. Arĩa matarĩ marembo. Tatara. Kaĩ mũndũ atigĩrĩra? Kana niĩ ndirĩ kuo. Tatara marembo rĩngĩ. Tatara arĩa matarĩ marembo. Jeff Kuria na mũturi wa mũirũ. He. Niĩ ndĩ marembo. Wega. Kana marembo no. Marembo nĩ kĩekaga. Ndiũĩ. Marembo ti njohi anyuaga. Aca. Ũrĩ wakora ngĩnyua. Aca ma. Wĩra waku no ũrute kamũci. Ndũrĩ thoni. Ndũcirĩ. Nĩkĩ? We nĩwe ciarĩ ndwa marembo. Nina huzuni moyoni. Nikimuita malembo. Amekataa kuokoka. Mtumwa wa dhambi. Nĩ marembo. Wega. Na meno sita yametoka. Nĩ maumu. Ndakoragwo namo. Kanyua ĩrĩkũ? Kanyua kĩgui. Ngwĩciria marembo nake. No he mũndũ ndĩronire akiuga atĩrĩrĩ. Akumbe hata marembo haku ati huyo mbaya. Kuna wengine wanoma. Ati na merimera ati ndarĩ atete mũirĩtu mũũru kũringana na ũrĩa. Na menya nĩ ũraikia na airĩtu meikĩtie iratũ-inĩ cia merimera makona ai arĩa atirĩ ũndũ atekĩte merimera ekaga. Twamajanjaga tondũ twarĩ ciana. Ũkona be ati merimera haku Wonaga ati merimera ũkarigwo wa mũndũ ũmwe. Mũndũ ũmwe mahu nĩ atĩa nĩ arutire nda nĩ ekire atĩa no kũnyua nyu gũcenjania arũme. Rĩrĩa mũndũ araikara thĩ akona he ndahingia twendi arũme twendi. Ah, twendi. Wakarĩndĩ atĩ ndũ twendi nĩ anini. No ugo. No ugo. Reke thome SMS igĩrĩ ithatũ kamũira mũturi wa mũirũ okĩte. Mũrĩithi Cema Guka Digital wa Kĩamũtuĩra Massive asante sana. Michael Ndegwa aka Waru Waru asante sana. Michael wa Gatheti mũtheki wa Kĩanjata wa Karendio mũthĩ nĩ wangenia. Etagwo Paula Mũkũrinũ wa M-Pesa Kĩarũtara na asante sana. Good afternoon wa Karende na your brother Simon Kamode. Ndĩramũthikĩrĩria ndĩ haha mwena wa Kĩanwe asante. Anjetagwo mũnene kuma Kĩrĩnyaga na ndĩ msanii nyinaga na Gĩkũyũ gĩa Kĩrĩnyaga na rĩtwa rĩa usanii njetagwo Rezirezi wa Karende abai ndĩrakũboya ũnipromotere ũndakĩre rwĩmbo rwakwa nũngamĩrĩre mbũgi ya Kĩrĩnyaga abai wendo ombai Rezirezi iko YouTube. Ndeto icio nĩ ndũ. Ndiathoma SMS Tathoma rĩngĩ. yandĩkĩtwo. Njetagwo mũnene kuma Kĩrĩnyaga na ndĩ msanii nyinaga na Gĩkũyũ gĩa Kĩrĩnyaga na rĩtwa rĩa usanii njetagwo Rezirezi wa Karende abai ndĩrakũboya ũnipromote ũndakĩre rwĩmbo rwakwa nũngamĩre mbũgi ya Kĩrĩnyaga abai wendo mbai Rezirezi iko YouTube. Wewe. Gũkenie. Mũno. Mũno. Rezirezi. Etagwo Rezirezi. Rũthake. Arũgamĩrĩre andũ a kũrĩa kwao. Elewa by Rezirezi. Itiwe Rezirezi. Nĩ mũrasta. Nĩ mũrasta nĩ mũmbũgi. Nĩ mahana Rezirezi. Ketabe tugeithio nĩ Mũturi. Mũturi. How are you? I'm fine. Good to see you. Good, good. Tũiguaga waingĩra handũ tũrĩ tũiguaga maguta nĩ kũgĩaga aura. Aura. Aura ĩgacenjia. Ũkaigua ũkaigua kĩũndũ kĩu gĩgũtukanĩte kũu rĩu nĩ kwagĩa na gĩthĩ. Ngai arogathwo mwarimũ. Amen. Ndakĩonire gakiribu keho ũragĩthomithagia Kamonde ũhoro wa riniki. Na ndiũ ndũrĩ wera Kamonde the difference between oomph na wow. Ata between ke na ke. Nĩ oomph arauga nĩ oomph na wow factor. Wow factor. Ta rĩu woka twaigua wow factor. But ti oomph oomph nĩ nĩ oomph nĩ energy. Nĩ energy. Nĩyo oomph. Nĩyo energy. No ũramĩtire kĩ? Nĩ why how when who The where 5W the 5 W's and H and H then hena ũndũ ũramũtaragĩria we akoigaga nĩ oomph not oomph. Ndamwĩraga nĩ the how how nĩ ũraugaga nĩ oomph. How nĩ oomph. Nginya ũrĩa areka. The wow the oomph. Wona? Ndangĩteithĩka. No angĩkorwo nĩ atwetwo gwa Karumanzĩra rĩ, kũu nĩkuo maũndũ make mahĩngĩcanĩire. Mũndũ ũyũ, mũndũ ũyũ, reke Tungata nĩ ngwĩre. tũkaria rũciũ nĩ tũgũkorwo na hwainĩ Ndĩraigua mwega. maraiga nĩ cia kĩrĩa. Nĩ cia kĩ? Nĩ cia, nĩ cia wa- Marauga nĩ cia njamba. Karibu mũtũrĩ. Karibu. Ngwĩra mũrũ wa ithe witũ ũrĩa rĩ. Karibu. Reke tũinĩrwo rũrũ nĩ wanjũ wa aini. Ndoiga ngũrĩre ithe wa twana twakwa, nĩ twana twa njĩra nĩ tũramici dadi, twenda gũkũgeithia, mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku, mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku, tondũ kuma wathiĩ, kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire guothe. Maina wa Two Bros kacoco mwatũkĩria kĩndadi. Ũiguaga atĩa we ũtigĩte ciana ciaku, ũgathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte, ĩ ciaku ikĩrĩa thĩna, ndũiguaga thoni ũkĩinũka na macungwa, na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩ, tondũ kuma wathiĩ, kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire guothe. Ndũmicaga ithako twathakaga nawe, ona ũkũnogete switi ũkanogoka, ĩ twĩna twana twitũ, na kuma we wathiĩ ndũire ũrĩa wathire, na kuma we wathiĩ niĩ ndũire ũgathirange, tondũ kuma wathiĩ, kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire guothe. Joy wa Macharia, salimia Simon John Winloto. Maitũ gwa mũciari ndingĩmuna guoko, nĩwe ũtũikagĩria kĩndũ kwanyitana, ĩkaya mũrathime, atĩraga tũhoe mũthĩ ũmwe ũgacenjia, ndũire na mwĩhoko mũthĩ ũmwe ũgacenjia, tondũ kuma wathiĩ, kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire guothe. Paũlũ wa KWFT geithia mĩgũnda wa Alabama. Sha! Korwo kwahoteka mũnyendi twenda ũcoke, nĩ tũkũmicaga ningĩ nĩ tũkwendete, coka tu na mũciĩ, ona korwo ti niĩ rigwo nĩ tha cia ciana, ona korwo ti niĩ rigwo nĩ tha cia ciana, tondũ kuma wathiĩ, kuma wathiĩ. Oh yes, gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ nĩ wotugi na ũtana. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgaina nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria, na ngetwo bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, nĩhonokete Jesũ nĩ mwathani, nĩ andeithĩtie akamenyerera na akangitĩra. Tũgũtwarana wega rĩu, twambe tũnyitanĩre na Ng'ang'a wa Njoroge atũthomere mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 7, na nĩgetha arĩkania namo ithuĩ acio tũrike kiugo-inĩ, tũrike tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũigue ũrĩa Ngai ekwenda na ithuĩ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ nĩ thaa 7. Menyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge, na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inooro FM. Inooro mĩaraho. Ndagĩtarĩ Gĩkonyo kuga Gachagua arĩ ũgwati-inĩ wa mũrimũ wa ngoro hĩndĩ ya ndereti ya kũhagũrwo gwake. Thingira wa iregi ũroiga ũrabatara bajeti ya birioni 20 mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna na ekwĩrwo atatũ gũikio ngono mwena wa Kĩmuka kũrĩa Kajiado Cafe-inĩ marĩ na nyama cia ndigiri. Also now no material the follow-up. Is it not because this gentleman was in your hospital to hide away from the Senate? He was not sick. I put it to you. Let me laugh a little bit first. Ojera soso toga kiumĩria rĩ agĩkinya harĩa itire iria rĩ. Tũgũthiĩ kũ? Tũrĩ Kenya rĩ kũ? One time. Hata tukianza kuhesabu saa hii miti imepandwa mingi, lakini miti mingi inaachwa inaendelea kuharibika, na ndio himizo kubwa sana la hii app. Hii app tunataka ifike mahali kwa hata ina monitor using technology. Watoto wako sawa wakiwa shuleni, na kwa hivyo lazima tukazane sisi sote kuhakikisha kwamba watoto wako shuleni. Thaa mũgwanja cia mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa ndagĩtarĩ wa mĩrimũ ya ngoro ndagĩtarĩ Dani Gĩkonyo nĩ ateteire wĩira wake wa ũrĩa amũkĩrire mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua arĩ mũrwaru thibitarĩ-inĩ wake mũthĩ ũrĩa ahagũragwo mĩaka ĩrĩ ĩraconeria gũthira. Oigĩte Gachagua akinyire thibitarĩ-inĩ wake arĩ na ruo rwa gĩthũri na thutha wa gũthũrimwo akĩonekana arĩ hatĩka-inĩ ya mũrimũ wa ngoro. Atarĩirie ngoro ya Gachagua nĩ yahũraga maita maingĩ mũno, ũndũ ũrĩa ũngĩakorirwo arĩ ũgwati korwo ndakinyire thibitarĩ-inĩ oro na ihenya. What you should try to avoid is any interpretation of the document outside the document. No problem. Admission time 4:18 p.m. 17th October 2024. Discharge 20th November 2024, 1:36 p.m. Okay, under paragraph 4, there is a timing of 3 p.m. What transpired? 3 p.m. is the time of admission that the patient arrived in the hospital and was duly attended to. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo ndagĩtarĩ oima na kahinda karitũ gũcokia ciũria cia wokiri wa mũnini wa president Professor Abraham Kithure Kindiki nĩwe mũthomithia nkulu thutha wake kuga kana kwaga kũheana maratathi ma bata ma ithimi iria Gachagua atabanĩirio thibitarĩ-inĩ ũcio mbere ya igoti. Doctor, my question is, they are not attached. Have you attached deliberately the not laboratory report of the alleged blood tests? Deliberately not. Available if required. So again, based on your affidavit, you have to agree. We have no way of knowing whether there were blood tests or what were the results of any such blood tests. I disagree. We have a way of knowing. You can ask me, I can produce them. Do we have in your affidavit the primary document, that is the laboratory report for all these tests? Available if required. No, my question is, do we have it in your affidavit? Definitely not. They are not there. Definitely not. Yes. Na harĩ macokio make kũrĩ wokiri mũthomi ndagĩtarĩ Gĩkonyo akĩmomora mawokiri hamwe na acirithania na mĩtheko thutha wa wokiri mũthomi gwĩkũa Gachagua athiĩte kwĩhitha thibitarĩ-inĩ hĩndĩ ya ndereti ya kũmũhagũra. Also now no material the follow-up. Is it not because this gentleman was in your hospital to hide away from the Senate? He was not sick. I put it to you. Let me laugh a little bit first. Trust me, I too have been laughing about it. Aya, cikaro cia cira ũcio no cirathiĩ na mbere gwa kahinda gaka arĩ nĩ mbunge ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate nacio iratamania wĩira wao mbere ya ndundu ya acirithania atatũ arĩa marathiĩ na mbere gũthikĩrĩria cira ũcio. Tukiuma igoti-inĩ nĩ atĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o thingira-inĩ wa iregi Kato Ole Metito oima na kahinda karitũ gũtarĩria mbunge ciĩgiĩ mahũthĩro ma thingira wa iregi. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ĩgiĩ ũgitĩri kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri, Kato oigĩte bajeti ya thingira nĩ ĩranyihirio kuma birioni 17 mwaka-inĩ mũthiru nginya birioni 13 mwaka-inĩ ũtũrĩ wa kĩgĩna. Kato araiga thingira ũrabatara birioni 20 mwaka ũkĩte wa kĩgĩna nĩguo gũkinyanĩria mĩbango yao yao ĩrĩa nĩ hamwe na gũthondeka thingira kana mathingira manini ma iregi marĩa makoragwo bũrũri-inĩ wothe. Na ambunge kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩ morotete Katoo makĩenda anyihanyihie mahũthĩro ma thingira nĩguo mbeca icio ihũthĩke maũndũ-inĩ mangĩguna Akenya gĩkĩro gĩa thĩ. Ndereti ya gũturanĩra igĩna ciothe cia basarĩ ithiĩte na mbere gũtumũra mawoni ngũrani gatagatĩ-inĩ ka Kenya na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo marendekithia igĩna ciothe ituranĩrwo nĩguo kũhotithia thirikari kũheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩ arutwo othe guothe bũrũri-inĩ. Gũkũ Nairobi maroiga matirona bata wa honge ngũrani kũheana basarĩ oro rĩrĩ mbeca icio ingĩturanĩrwo na gũtũmwo mathukuru-inĩ cirĩ hamwe. Wainaina wa Kamũkwarĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Right now there is a debate going on in Parliament, and I'm strongly supporting that debate as to whether we need to put together all our bursaries, all our scholarships, so that they are managed from one pot. Nĩ mũmbunge wa Mandera ya irathĩro Abdul Ibrahim Haro na ũrĩa no mũmemba kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ gĩthomo akĩnyita mbaru rĩendekithia rĩa kũrehe hamwe kĩgĩna kĩa basarĩ nĩgetha kũhotithia gĩthomo gĩa bũrĩ bũrũri-inĩ. How do we put together all the resources in the education sector so that we can have free education all the way from primary to the university? And I think that's achievable. And that is the direction we are heading as a country, so that nobody will say they are unable to continue with the education because they are unable to pay school fees. Ateteire ambunge nĩ kũhetũkagia bajeti ona thengia wa ministry ya gĩthomo gũkorwo ĩgĩtia kĩgĩna makĩria, akiuga kũrĩ na ũnyihu wa kĩgĩna thirikari-inĩ na koguo harĩ bata kũiganania honge ciothe harĩ bajeti ya bũrũri. We have a lot of competing sectors in this country for resources. Education is just one of the sectors. We have the energy sector. We have transport sector, we have agriculture sector. Sometimes it's even very difficult to prioritize one over the other. Kenyans are a bit agitated about new taxes. So the resources the government has is not enough. Therefore, there will always be a gap. Mũnene wake mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kĩa mũthingi Stephen Barongo augĩte atĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra ciana kumana na mogwati matiganĩte nĩ gũtigĩrĩra atĩ othe marĩ mathukuru-inĩ na koguo gĩthomo gĩa bure kĩrĩ na itemi nene kũguna ciana ciothe bũrũri-inĩ. Watoto wako sawa wakiwa shuleni, na kwa hivyo lazima tukazane sisi sote kuhakikisha kwamba watoto wako shuleni. And that's why I sometimes and all the time appreciate what NACONEK is doing in terms of feeding program. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩa ikundi itiganĩte cia mũingĩ ithiĩte na mbere na gũtindĩkĩrĩria kũnyihio kwa ngarama ya gĩthomo bũrũri-inĩ. Arĩ na mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ceceni hakuhĩ nawe. Meharĩrĩria mothe ma gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩa Emurua Dikirr kũrĩa Narok Ũkabi-inĩ kĩa mũthenya wa rũciũ nĩ marĩkĩtie kũgomana. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ Fahima Arafat Abdalla oigĩte nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra maratathi na mathandũkũ ma wĩikia wa kura. Oho oigĩte marĩ na maabithaa kũigana borithi kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩyo, akiuga oro gĩceceni gĩgakorwo na maobithaa erĩ a borithi. Iceceni cia wĩikĩria wa kura ikahingũrwo thinacara cia rũcinĩ na kũhingwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ rĩrĩa mĩhang'o ĩyo ĩgatirihwo. Andũ ethĩ nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie mũtugo wa kũhanda mĩtĩ rĩrĩ kũrĩ na mbura nene guothe bũrũri-inĩ. Gĩcigo-inĩ kĩa Mathare gũkũ Nairobi, andũ ethĩ nĩ manyitanĩte na arutwo kũhanda mĩtĩ mathukuru-inĩ hamwe na ndere-inĩ cia njũĩ. Na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria, andũ arĩa marahanda mĩtĩ nĩ mathingatĩtwo kũmĩramata nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yagwata na gũkũra na njĩra ĩgwete. Gũkũ mbura nene thiĩte na mbere kura gũkũ bũrũri-inĩ,